Borithi ceceni-inĩ ya Tigoni nĩ marahũnga nyina na cucu wa mwana wa mĩaka 12 ũrĩa mwĩrĩ wa mwana wake wonekete mũgũnda-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Roromo Limuru. Geirwo mũgũnda-inĩ wauma barabara-inĩ ũgatonya mũgũnda ũcio wĩtagwo kwa wahandi handũ hatarĩ mũgũnda ũrarĩmwo akoragĩrwo rũgiri-inĩ agakomio hau. Nĩ mbu moigire na ma attract andũ a itũũra na andũ a itũũra moka magĩkora mwana ũkuĩrĩire. Koguo kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno twĩ nakĩo, andũ aya moimĩte kuma Gĩthũngũri na mahota kuma Gĩthũngũri moka makinya thĩinĩ wa gũkũ Kĩnyogori na moka ma identify mwana ũyũ nĩ njĩra ĩrĩkũ mahũthĩrĩte. Koguo tũkona hena kaũndũ kehithĩirwo hau tondũ andũ a itũũra rĩa Kĩnyogori gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrakoretwo ripotetwo na gũtirĩ ũndũ ũrĩ wonekana, na kũringana nao maratwĩra mwana orire kuma Kiumia. Andũ a itũũra rĩrĩ matigĩtwo makĩyũria ciũria makĩrigwo ũrĩa aciari a Kevin Kĩariĩ mohete thabarĩ kuma o itũũra-inĩ rĩao rĩa Gĩthũngũri na kũhota kũmenya na gũtambũra harĩa mwĩrĩ wa mwana ũyũ uma mũgũnda-inĩ ũyũ. Ikũrũkirio ũguo mweciria atĩa mwanena mũbranchirie atĩa muoka kĩmũgũnda gĩkĩ kĩene ona afadhali harĩa na gũkũ mũgũthiaga kũ twakinya harĩa tũkugaga nĩ bara rĩa tuonire mũtitũ tũiga tũkiranĩrie tũthi mũtitũ ndamoria kuma Gĩthũngũri mũtitũ na ũyũ tondũ matinoria nĩ gũkamokire na marokĩte ira atĩ na mararipoti marauga mwana nĩ orĩte no matinaiga time atĩ akuga uno kile kitu yoria toria atĩrĩrĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩnene wamejioje mtoto akwa hapa werera andũ acio mũndũ ũcio hau tondũ ithuĩ tũrĩ gũkũ na tũtiũĩ atĩrĩrĩ na gũkũ nĩ kũrakĩrĩmwo na ithuĩ tutimenyete atĩ ona mũgũnda ũcio ũngĩ nĩ ũrarĩmwo na andũ acio matimenyete mwana he mũndũ mũrage hau nao nĩo mamenya na andũ a itũũra rĩrĩ matiũĩ na maumĩte kũraihu no wamerera makorwo hihi nĩ kwĩrĩrwo merĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũragĩte mũndũ ũcio akamerera mũgũnda ha na ti waira nĩ mũikaru. Kũringana na nyina wa mwana ũyũ rĩrĩa mwana wake agire gũcoka kwao mũciĩ kuma mũthenya wa Kiumia akoretwo akĩmũcaria kũndũ gũtiganĩte no akongerera atĩ arahoeirwo nĩ mũhunjia ũmwe na kũmenyithio kũrĩa mwana wake angĩoneka. Tũrathire kũndũ mahoya-inĩ tũrerwo mwana tũrĩ mũruta mũrengeti na tondũ kwa mũndũ wandĩkĩtwo wĩra na kũu na gĩtiga wĩra kwaigĩte ũkamũrengeti nĩkĩo tũkire nginya na gũkũ na tũrũrĩte mĩgũnda yothe tũtiokire atĩ haha direct tũrũrĩte guothe na gũtirĩ handũ tũtathiĩte nginya borithi. Cucu wa mwana nake arauga akoretwo agĩteithĩrĩria mwarĩ gwetha mũriũ wake na kũmũrehe nginya itũũra rĩrĩ na makinya mũgũnda-inĩ ũyũ mwarĩ wa mbu ĩrĩa ĩtire andũ a itũũra na makorerera mwĩrĩ ũyũ handũ mũkĩrĩti-inĩ. Wena gũkinya ũguo ngĩkũmũhenia ona niwe wĩkire ũguo ona kĩndũ mũirĩtu athia uyu mwana wako. Mwĩrĩ wa mwana ũyũ nĩ woetwo nĩ borithi na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Tigoni gũkũ nyina na cucu wa mwana ũyũ makĩhũngwo mahũri nĩ obithaa a ũthuthuria. Nĩ mamũkua mwene mwana na makua cucu nĩguo mathiĩ nake thĩinĩ wa police station ya Tigoni nĩguo mathiĩ makamũhoji nĩguo mamenye kĩkuũ kiumĩte atĩa. Kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩna aikari a itũũra rĩrĩ nĩ ũrĩa aciari a mwanake ũyũ maumĩte mairo nyingĩ na gũka kũmenya nginya harĩa mwana wao oragĩirwo andũ a itũũra rĩrĩ matoĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrengeti Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.